Igiriko iria ikoragwo na arĩmi a macani matũra-inĩ ngũrani ma Bomet cia gũkinyĩra ceceni cia gũthimĩra cai rĩrĩa kwaura rĩu irorete gũthira thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũrekereria ciringi mirioni 20 cia gwaka ithimĩro cia macani iria igũkuhĩrĩria mũrĩmi. The quality of tea is affected by the way we are handling the tea leaves. So for us to be able to enhance the quality of the final product, then the way we handle tea all the way from the farm to the collection center, how it is stored in the collection centers before they are dispatched to the factories for processing is very important. In Bomet County, cash tea is one of our main cash crops. We get about 16 billion shillings per year in Bomet County. We have about 100,000 farmers, small-scale farmers in Bomet County. So what is some of the projects we are doing in the part of agriculture is make sure we have quality tea in Bomet. Governor wa Bomet Hilary Barchok augĩte waki wa ceceni ici ũkũhanĩka o icigo iria ikoretwo irĩ na thĩna wa gũkinyĩra ithimĩro cia macani mbere ya kũninwo kwa mathĩna mangĩ marĩa makoretwo na arĩmi. Exercise that we are launching today in the financial year 2020-2021, we are supporting 139 tea buying centers with total materials that we're giving out is worth 23,205,000 shillings. Barchok arauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa mbere harĩ kwaura arĩmi ũmwe wa mĩrigo ĩrĩa ĩkoretwo mĩgongo-inĩ yao ũrĩmi-inĩ ũrĩa ũmbanĩirwo nĩ haranio cia ũtongoria. We must have value for that investment that we are making as tea farmers. So we are committed na bado tunafuatilia, hatutalala kama viongozi to ensure that you get your rightful share in terms of your investment in the industry ya chai. Thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi nĩ ĩhotorete kũnina mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ na yugĩte nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria watho mwerũ wa macani na mawatho marĩa mangĩ maumĩte ofici-inĩ ya president ma kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.